ceceni ya Inoro TV. Maria tuko hareirie Inoro miaraho. Kamite ya bunge ya watho kwanjĩrĩria cikaro cia gũthikĩrĩria macira marĩa magomeire makomishona na IEBC. Arĩmi a matura ma Kinangofu kũria thirikari yandĩke maabitha a ũrĩmi a kũmataraga igũrũ rĩa mogarũrũku ma rĩera. Icera-inĩ rĩake South Korea, President Ruto nĩorĩtie kanitha ũthiĩ na mbere na kũhoera Kenya na Africa. Thirikari imenye kana ĩkorwo ĩna tabarĩra ya kuhe okorwo nĩ ta macukuru indo iria cirahũthĩka cia CBC nigetha mũrigo ũcio ũgatiga kũritũhĩra aciari. Gĩkundi gĩa aciari na arutani kuma Murang'a kũgathĩrĩria CBC makiuga mũtaratara ũcio nĩ ũrateithia ciana. Cokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ rĩrĩ cihandĩte wega thaa mũgwanja cia mĩaraho tũkũnyithia marĩa mothe mahanĩkĩte. Njĩtagwo mũriki wa mũcoki kahinda gatarĩ haraya tũgũkorwo tũgĩtwara kũrĩa bunge kũrĩa kamĩtĩ ya watho na kĩhoto yanjĩrĩirie cikaro cia gũcirithia makomishona ana a IEBC arĩa maregania na maumĩrĩra ma gĩthurano hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mweri wa kana. Tũgũkorwo tũgĩtwara kũu tũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere. Makomishona acio nĩ hamwe na Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Waderi hamwe na nginya Justus Nyang'aya. Cikaro icio irathiĩ na mbere kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri. Amwe atongoria arĩa angĩ ningĩ megwĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩa bunge ona gũtuĩka matiuma gĩikaro-inĩ gĩa kamĩtĩ ĩno nĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga hamwe na mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka. Tũgũtware kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa arutani na aciari thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a magathĩrĩirie mũbango wa mathomo wa CBC makiuga nĩ ũrahotithia ciana gwĩka maũndũ maingĩ ona marĩa nini. Aciari na nginya arutani marakenera mũtaratara ũcio makiuga tiga arutwo gũthoma mathomo ma mabuku nĩ marahota kwĩĩkĩra maũndũ maingĩ mũgarũ na ũrĩa kũrarĩ hau kabere, makiuga matingĩenda thirikari ĩnine mũtaratara ũyũ. Ona kũrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari ĩtĩkĩre kũmaũra mũrigo mũritũ wa mbeca iria metagio mũtaratara-inĩ wa CBC. Rĩrĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathiũrũrũkaga ĩkĩũngania mawoni makoniĩ gĩthomo gĩkĩ ĩtanyĩtwo kũneana riboti yayo mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Ingĩhoya thirikari ndĩkaũteanĩrie tondũ maũndũ marĩa ciana ireka ciĩ nini ithuĩ twekaga tũrĩ andũ agima. Kĩndũ kĩrĩa ingĩhoya thirikari nĩ mũrigo ũrĩa aciari maheagwo tondũ indo imwe cia CBC cikoragwo ciĩ na thogora mũnene. Thirikari ĩmenye kana ĩkorwo ĩna tabarĩra ya kuhe okorwo nĩ ta macukuru indo iria cirahũthĩka cia CBC nigetha mũrigo ũcio ũgatiga kũritũhĩra aciari. Yongerere indo nĩguo ciana ici ihote ku-interact na moko mao wega tondũ aciari nĩ mena mũrigo mũritũ wa kũgũrĩra ciana indo. Koguo no tũrie thirikari provide indo ciana citũ nĩguo ithome wega. Na no njũrie otoguo timu yathurwo nĩ president matheme na kũhĩmbia maũndũ macio mothe na makĩria recommendation mamĩkĩte ciana cithiĩ na mbere gũthomera grade 7 na grade 8 thĩinĩ wa primary schools nigetha matigathiĩ kũharacwo nĩ anake na airĩtu arĩa nene marĩ thĩinĩ wa secondary school. Cukuru ĩno itũ nĩ twĩkĩte kĩndũ gĩtagwo to embrace CBC na otoguo tũkugĩte hau mbere nĩ atĩ ithuĩ twĩ ready kũ host junior secondary. Twĩna labu gũkũ cukuru ĩno na nĩ twĩrĩte aciari aitũ matikaigue mena thĩna nĩ tondũ onakorwo mũndũ ndekwenda mwana wake athiĩ secondary schools tondũ yo nĩ concern ya aciari aingĩ. Gũkũ twĩna wing ĩyo ya junior secondary.
Tikana nto kumenyithie tiguru rigie kamiti ya watho kule bunge-ini ya bururi riracirithia makomishona ana umwe wa atongoria aria mararirio horo ni mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga tuthikiriria kianaria na andiki a mohoro ja ya cikaro cia bunge. Along that path, the injustice on the IB commissioners, if it will mark the beginning of a massive pushback against the rule and those who think Kenya. We will openly lead that pushback. On our hands we guarantor of the rule of law and justice in the country and stop us the constitutional revenge invention that we enjoyed on against the mission of the National Assembly is actually unconstitutional. Article 29 of our Constitution states, member of holder an independent is not anything done in good faith the performance of a function office. A member of the commission or holder of an independent office is liable to performance of function of the office. And some of these issues, Parliament is used tribunal. Tuko tugikurehera kana tugikumithia ndumiriri ya mutongoria wa ODM Raila Odinga iguru rigi maria marathi na mbere cikaro-ini cia bunge muthenya wa umuthi no kwa hindira ritu gutware kure kaunti-ini ya Kirinyaga kuria endia na arimi a nyanya kaunti-ini ya Kirinyaga mari na gitumi gia gukena thutha thirikari ya kaunti kurikiriria waki wa thoko ya nyanya mwena wa makutano gicigo-ini kia ubunge kia Mwea akihingura thoko ino governor Anne Mubi wa iguru augite hau kabere endia marataraga hathara nyanya ciao igithukariria mbura yaura kuona marendageria mikira-ini ya barabara endia cio ni matugeirie waki ucio makiuga riu ni mekuguneka na njira nene toria Boni wa Thuku aratariria. Mihango ya kuhingura thoko ya nyanya itura-ini ria makutano gicigo-ini kia ubunge kia Mwea itongoretio ni governor wa iguru na MC ya kaunti ino na tukinyetie tani 65,000 tons. 65,000 tons nithu tukoretwo na bemwe Kenya. Kuringana na gavana wa iguru gwakwo gwa thoko ino ni guguteithia endia na arimi amu hau kabere marendageria mukira-ini wa barabara ya Sagana guthie Marwa na riria mbura yaura magatigagwa na hathara nene na ntuguthie na mbere tukiaragia na arimi na traders aitu tumenye uria tungiteithania niguo environment yao ikorwo comfortable na niguo ona acio marenda kugura nyanya kuma Nairobi andu othe makoragwo ni Kirinyaga marathi gwetha nyanya ciao. Waiguru augite ati thirikari ya kaunti ikoretwo ikihura njeki arimi a nyanya na njira ya kumahe mbegu cia nyanya milioni 1 na guteithia ikundi 69 cia arimi na kwa ihinda riri kaunti ya Kirinyaga ni itongoretie hari urimi wa nyanya. Turendagiria nyanya barabara kundu kwina ndaka tariu ni kurire ndungikura na nyanya na ndaka riu barabara kaina thoko ino ina kabro na ina shit koguo na kwaura murimi ndakauragirwo ni mbura na nyanya itikagia giko. Ni tukenete muno tondu ni tukwambi kwigita mbura yani maundu mega ni mekuonekana ona aguri magiuka kugura ni marikena tondu matiriuragiro matirigiikaga na kuona ati kuri na wingi wa nyanya na imwe irathuka kumana na wagi wa thoko na arimi ni marathie hathara. Waiguru augite ati thirikari yake ri na mubango wa gwaka kiganda gia guthiaga nyanya. Ni turaka factory ya guthia nyanya ici niguo nyanya iria itaragurwo iria tureta cia table ta ici turendia guku thoko-ini icio ingi igakorwo ni iratwarwo githii-ini igathondekwo ta tomato paste uguo kana product iria ingi thondekagwo na nyanya niguo tutigakorwo ati arimi aria marakuria nyanya ni marate nyanya ta nuthu iria makoretwo makuritie ni undu wa thoko kwaga. Thirikari ya Kirinyaga rungu rwa gavana wa iguru ni rikitie gwaka thoko 15 akiuga ati mbere ya mwaka wa kigena uthirite ni magwaka thoko ingi 4 handu-ini ha Inooro TV kuma makutano Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga
Njĩtagwo Boni wa Thuku. Egimono Boni kou nĩ mwana wa Kirinyaga. Rĩu thia tũcokie kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge kũrĩa kamĩtĩ ya watho na kĩhoto yanjĩrĩirie cikaro cia thikũ inya cia gũthikĩrĩria mateta marĩa makinyĩtio mbere yayo ma gũthingata kana gũthitanga makomishona ana a komishoni ya gĩthurano na mĩhaka IEBC. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Tharaka George Murugara yanjĩrĩirie cikaro ici na kwarĩra mũtaratara wa kũrũmĩrĩra hĩndĩ ya gũthikĩrĩrio kwa macira marĩa magũmĩire Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Wanderi na nginya Justus Nyang'aya. Cikaro ici nĩ hĩndĩ irathiĩ na mbere nĩ ciacokereria tũgũtware kũu na njĩra ya moko ũmwe tũthikĩrĩrie marĩa maratambarũka. And we'd also be happy if the committee would share with us the Hansard report, and also to inform the committee that our instructions were to challenge the jurisdiction of this committee. We believe the committee has no jurisdiction, and we feel that if the committee insists on going on, then we will not be party to the process. Thank you very much. Two things, your response to that. If you wish to get copies of the answer, you get them in due course. Usually they are ready at the end of the day. Chair, that is number one. There was no answer in our meeting. You do not know. You are not the answered officer. There was no answer. You are not the answered officer. There was no answer. Anyway, no you will get. There was no answer. I'm on record. There was no answer. You will get a copy of the ruling, if need be, by the close of the day. Although we may not have it in writing, we have it on answered. That is how we do our business. Yeah, there was no answer, Chair. Point of order, Chair. Chair, we sat in a room. Honorable Junet, out of order. There was no answer, Chair. Well, no, there was no answer. Let us not. We know it was there. How do you know, Chair? Were you carrying your pocket? Chair, there was no answer. Chair, we had the answered officer there. Order, Honorable Junet. Honorable Junet. It must go on record. There was no answer, Chair. Honorable Junet. Honorable House, let us not mislead the public that there was an answer when there was none. Chair, it is important to be candid. We had our officers there. They are the ones who can answer to that because it's recorded. All right? And you don't know. Yes, officers we had, but there was no answer, and that's why. Anyway, members, what we are saying is this: very clear about we that. have made a ruling. The ruling has been made. You will get. If we made an oral ruling, no answer. Hold on. If there was no answer, if it is confirmed, we will have minutes of the meeting. All right? So that's what I want to say. If we didn't record it in form of the answered, we will have minutes and whatever it is we have discussed and agreed. And who is our secretary? Who was taking minutes, Chair, in the meeting? Nobody was. Can we know? We don't who was taking minutes? Petitioner, please. All right. The other parties have said they do not wish to take part in the proceedings, which is good enough. We have no problem with that. We will carry on if you don't wish to do it. Cio igũthiĩ na mbere nginya mathaa ma mĩaraho nĩtũgũkũmenyithia thutha-inĩ maumĩrĩra ma cikaro icio cia mbunge. Tũkamba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte ona twacokereria twĩna riboti ingĩ makĩria iria tũrĩ nacio. I'm a nursing student at KMTC Kitale. I've always desired to take care of the sick and such kind of a thing. So I think it was inborn. What Robai was doing is a form of a healing process. This is the kind of attitude that we would like to see even for those who have already completed training. Dancing is also very much inborn. The inspiration is just natural. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku
tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. It's the World Cup season. This is your moment to win big. Bet on World Cup games on shabiki.com for the biggest odds in Kenya. Place your bets on the World Cup matches and enjoy 200 shillings free bet with shabiki.com. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ndeto njega kuri wewe iriragiria kwigwatira handu ungita haku mwena wa Malindi kana Muthara. Amu kiroto gyaku nigigukinyanirio ni Zani Properties Limited. Amu mwena wa Malindi Salagate bypass Baolara hakuhi na Wero Technical College. Twina 50 by 100 na bei ya 70,000. Deposit area at 20,000. Na kwa Muthara hakuhi na Thika Town kilomita 1 kuma Thika Super Highway. Opposite Mangu High 40 by 80. Marehino 650,000. Deposit area 50,000. Na uririkane guothe kwina mai, thitima na motungata mothe mafata wa muige oro udumwe na ready title deeds. Kwa oro makiria tusherere Ruiru Eastern Bypass Capital One Plaza first floor. Kana tuhurira thimu kuhetokera 0711-082526 kana 0716929292. Zani Properties Limited, kuigitha na teri chigute. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Nini joine thokitie maundu ni moru muno. Nikio ndirenda kwaria na Alia. Nini kumwira kiria ndirenda. Niruka kudehera mood swings yaku. Ako no igweta wina mood ithuku. Uthio koyo tindaga macuma-ini. Kana tware kurio kwenda. Gutigirira mwena karani ni mwahikania. Gutire mundu ngiuka gatagate kanyu. Na kiriko giakwa no nginya hingie. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Dial *334# to activate Airtel Money. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Twacokerania ndetha tugutware mwena uria ungi kuria mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka arari iguru rigi makomishona aria marathikiririo ni kamiti ya mwanya ya bunge ya watho na kihoto of drought, compounded by GMO politics, GMO, without any public participation. And here I want to thank the Catholic Church for beginning to show leadership. We're not going to kill our people through GMO. And I think as Kenyans, we are very good at forgetting things very fast, but how do we forget about that which is going to kill us with cancer? Ugonjwa wa saratani. Kwa hivyo, mimi naona tu nisiongee zidi ya hayo. I don't like things that are politically motivated. And therefore impeachments, Kenyans remember. Politically motivated impeachment at the Senate, and this is what is being worked out. I want to urge the Committee of JLAC to stand as a different committee, believing in the rule of law, fair justice, administrative justice. And we all belong in this country. In fact, the country is beginning to get together. But it looks like our friends want to take Kenyans back to the streets. Kenyans would have wanted a peaceful Christmas. But why are you doing this to our country? Cry, my beloved Kenya. Thank you.
Kogana kuwa President William Ruto ni oletie kanitha wa Presbyterian fururi wa South Korea uthina mbere na kuhoera fururi wa Kenya na nginya mafururi ma gitaro kia Africa. President ahianite ni tana riri agitungata na etikia a kanitha wa Presbyterian wa Myeongsung fururi wa South Korea. President anyitana na etikia a kanitha ucio ari hamwe na First Lady Rachel Ruto uri nake oletie kanitha ucio uthina mbere na gutuma amisheni mafururi matiganite ma gitaro kia Africa ari hamwe na fururi wa Kenya. President Ruto arichere ria thiko ithatu ria kiwira fururi wa South Korea kuria agite na geikaro na President wa South Korea Yoon Suk Yeol. As you pray for the rest of the world, remember our country, Kenya, and our continent. I am finally reminded of the words of Daniel 11:32 that say, "But those who know their God, they will do great exploits and they will be strong." In Kenya, you have many men and women of faith. And as I have said, you remember them. I want you to know we have a strong Christian family in the Republic of Kenya. I know you have sent these missionaries to many countries in Africa, but I saw Kenya was missing. So I'm here this evening to say, because of the great work that you are doing, I appeal that we do the Great Commission, and we are also requesting that you bring some of these great missionaries to our great country, Kenya. And we know that when the missionaries go, and like they did in the past, they brought the gospel of our Lord Jesus Christ. They came, they built churches, and besides a church, they built a school, and besides a school, they built a hospital. Ino ni ndumiriri ya supermarket ya Broti iria kwa maritwa itagwo Optiven. Wabatara ng'undu Kiambu, Thika, Gatanga Road, Kitengela, Nanyuki, Malindi, Nyeri, Naivasha, Konza, ona kana Kisumu. Optiven turi na projects haririe wega icigo-ini ici ciothe. Na to uguo tu, ni amuthini wa supermarket ino ya Broti no wigire kindu from as low as 149,000. Tuhurire thimu kwitukira 0790 300 300. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editwo ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ehishira ciota ugakuria migode kigayo ni Dagba Mwareko Dagba Lands early Christmas offer Baraka Estate Kangundo Road 50 by 100 Beko Mu Ginya 550,000. Tuvuke Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100 red soil Beko Mu 350,000. Deposit ya migodeno yeri nikiriga na mwe title deed ni hapo Vitima My Electric Face simple Simone 0740 888 111. Dagmalans, we promise we deliver. Njĩtagwo Gacawa Mutu, mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa MP Kandara. Nĩ ihinda rĩa kũrehe maendeleo gũkũ gwitũ Kandara, ndĩmo bengi, iganda, wabici cia thitima, ona Huduma Center kũrĩa mũrĩwagĩra birth certificate cianyu. Saturday nĩ roka, mweri 26 November, mũkeyumĩria mũke nomination cia UDA.
Mojagore, mohewira, nie fitaga sakenothia, niguo kandara itu ithie na mbere. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Christmas itwe Golden Dreams Land and Properties Limited turago tugana discounts project ine shito nishio Precious Gardens Malindi edane ka 45 kuma Malindi town na 2.5 kilometers kuma Marereni town turigishirio ni gada cia shubeta cancelled 50 by 100 ni shiriki girigana lemwe wotaika ni shiriki girigana lemwe na 80 na booking fee ni shiriki 25 site visit Malindi ni tariki keda Dithemba oho tuina matu Shani Gardens brotisha 50 by 100 dake 15 kuma Matu town cash price ni shiriki 210 installment ni shiriki 230 kareha deposit ya shiriki 50 balance ukarekena meri 3 na marihimaya ni hamwe na title deed thimone 0718004455 wafshine Ruiro Town BD House korofa ya 3 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Itocokereria no twacokeria nitha twikire gatumo mohoro maitu ma Inoro miaraho nigetha ngutige na timu ya guthathaura mbitika cia World Cup irathi na mbere kuria bururi-ini wa Qatar. Imwe cia mbitika iria megũkorwo makĩarĩrĩria nĩ ĩrathi na mbere gatagatĩ ga Cameroon na Switzerland nĩ ĩrathiĩ na mbere marĩ ndagĩka ya kĩndũ 35 hau ũguo. Kinya rĩu nĩ kĩbũgũ gũtige moko-inĩ ma referee mwenyewe atindĩke mũkĩra ũcio ũngĩ. Niĩ njĩtagwo mũriki wa Mũcoki, ngatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ thĩinĩ wa mohoro. Nĩ gĩthagia gũcacia mĩthemba yothe wĩtungumani na mix mwaki twĩcanjamũre na cia tene kĩgoco tugacoka riko tugagũcamithia iria hiũ ndũkahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ thĩinĩ wa Mwĩgangaro Live na DJ Smiles mena Nyambura wa Kabui o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ukira rwimbo rugire thini wa thimu-inĩ yaku ihinya thimu yaku *811*278# gũkũ nĩ Inoro mũciĩ wa aini. Ni shesheni ya Inoro TV. Beteka cia World Cup ukireherwo ni NCBA. NCBA. Go for it.
Yes, mwega mwirori wa Inoro TV haria hothe uri mwihoko wakwa uko sawa sawa utari na kauru na ni kiria kinya inde ringi riria tunyitanagira nawe mathaa maya nigetha tuguthuke wantu moja o nginya kuri iharo-ini tumenyera maundu marathi na mbere kuhanika ciana cia atumia kwa hindi ni riri kigarikana gwitinguria kuria bururi-ini wa Qatar kuria mbitika cia World Cup gikombe kiria kinene muno thiini wa thi kirathi na mbere na kurwirwo na hatari rutanganja maundu mathiite meigite riu ni haria tugaga riu ni ha tene ngwaci ndungu tene timu igathi na mbere na kumatha point iringi igagithie na mbere na gukiinuka ogwo itakire na kindu macio mothe turathi na mbere na gukunengereria haha mucio-ini uyu wa Inoro TV na tugakurikira turugamirirwo ni NCBA fegi NCBA marakwira hinda-ini riri ria mbitika cia World Cup no magutware nginya bururi-ini ucio nigetha wirorere ngucanio igiri wirorere ngucanio ya Portugal na timu ya Ghana